Ihinda rĩa thikũ ithatũ mũrũmanĩrĩrio rĩkoretwo rĩrĩ ya gũkinya ikaya rĩa mũrĩmi rĩera-inĩ kũrĩ na mwĩhoko wa atĩ ũrĩmi wa cai nĩ ũkũrirũkio rĩngĩ na kũguna arĩmi arĩa ngaĩ ciao irorete gũte cama waguo kaimana. Tũihũire bengi kũu tũkĩihũria maratathi tũheo mũkopo ũngĩ. Gũkũ nĩ twatuĩkire athĩni twĩthĩnagia tondũ twaga mbia tũthiaga bengi ona twaruta wĩra wothe no zero. Mendekithia a Karondo makoretwo makirekererio igũrũ rĩa sector ĩno ĩbatiĩ kũrũngwo na hihi kũrũmĩrĩra makaya maya kuoya kũgĩa na ũgarũrũku ũrĩa ũkwarĩra arĩmi riũa rĩa wagĩrĩru na kũnyita ũgeni gaceneni ka mwĩhoko mwerũ tĩri-inĩ ũrĩa wahũragĩrwo hĩmbo na thia kinya mĩaka ya tene. Ndĩrakwĩra tũngĩthondeka GMR nĩ twacokia gĩtĩo kĩa andũ aitũ. Gũtirĩ mũndũ wendete kũhoya kwanza Mũgĩkũyũ. Gũtirĩ mũndũ ũkenaga akĩara raini kũheo basarĩ. Mũthuri angĩenda arute mbeca ciake mũhuko athiĩ arĩhĩre mwanake wake cukuru ainũke na rithiti arĩhĩte na thithino yake. Tũrenda atumia aitũ magĩe kĩndũ kĩa macani. Akorwo nĩ kambuni icio nyingĩ ibunjwo ikorapswo o gĩthii kĩgĩe na factory yake. Nĩ ngiuga macani mathi thoko igĩrĩ tũkaneo mbia citũ onokorwo nĩ ciringi 50 he kilo tũkaneo mũndũ agathiĩ kwĩbanga na mbia ciake tondũ ha mbia ciohorera mwaka mũgima nĩcio irehaga mehia. Ikinya rĩa mbere rĩa gũkĩrĩria ihiga rĩrĩa rĩkomeire ciara cia mũrĩmi arĩmi marauga nĩ kũmahe wĩyathi wa gũtua matua ma cai ũrĩa marĩmaga mbere kũgĩa na waragania magĩthurĩra atongoria oro hamwe na kũmahingũra maitho kuona ũrĩa cai wao wendagio na njĩra ya kweheria tũrĩa nĩme arĩa mamaciragĩrĩra. Mũrimũ wa macani etereire kĩndũ gĩtagwo 50%. Tũngĩrĩhwo 50% na tũmanĩjĩrwo factory itũ nĩ company secretary ũrĩa tũgũthura na director ũrĩa tũgũthura kũringana na tea regulations. Nĩ njũĩ na ndĩna ũira wa ma na mwene nyage mbere mũrĩmi wa macani ndagakorwo guo hana ũguo rĩngĩ mwaka ũgũka. Tugerie na njĩra ya igũrũ mũno ũrĩa tũngĩnyihia thabarĩ ya kuma mũgũnda gũthiĩ gĩkombe-inĩ gĩa cai kana gĩkombe-inĩ gĩa kahũa. Thabarĩ ĩyo yanyiha nĩ kuonania bei ĩrĩa mũnyui ararĩha mbeca nyingĩ nĩ irĩkinyagĩra mũrĩmi. Haha rĩ hena kaũndũ kamwe ithuĩ tũgũthura one man one vote na tũtikwenda gũkaigua atĩ share tondũ anene acio rĩ marĩaga mbeca citũ nĩ ũndũ wa share icio cia rĩu niĩ tondũ ndiakĩrĩ na mbeca nyingĩ rĩngĩthurana rĩ ndiakĩrĩ na mbeca nyingĩ hĩndĩ ya macani rĩ yathiĩ kũgũra share rĩ agũrire share makiri niĩ ngĩgũra 5 no tũtwarane. Mendekithia ma mogarũrũku kĩmuruti ũramati-inĩ wa cai marĩa mendekithĩtwo nĩ minista wa ũrĩmi Peter Munya marĩa nĩ hamwe na wendia wa cai wa Kenya kũhũragĩrwo ngengere kĩng'ang'a-inĩ arĩmi kũrĩhagwo gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa umithio wa cai wao o mweri na iria ciatigara ikarĩhwo ta bonathi ya mwaka kũnyihio kwa mũtaranda wa broker cia cai waragania ithurano-inĩ cia madirector gatagatĩ-inĩ ka mendekithia mangĩ mũrũgamo wa arĩmi na atongoria urauga mangĩhũrwo njeki no mateithĩrĩrie kwa ihinda rĩrĩ rĩrĩa arĩmi matĩnĩkĩtio kĩhinga-inĩ gĩa thabaina hura thĩ. Hivyo this movement and reform movement is unstoppable. Tunataka kuteremsha chini, ku reduce cost ndio pesa irudi kwa mkulima. Sasa usiambiwe ho soko itaharibiwa, imeharibika already ama ijaharibika. So tunaambiwa tukicheza itakuwa hivi, imekuwa. Kwĩna T-bill ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa bunge na ministry na agriculture committee. Ici cithondeketwo nĩguo cihote gũkorwo cigĩka reforms thĩinĩ wa sector na T-bills kana ti mawatho marĩa makoretwo magĩthondekwo na mwaka ũmwe. Kana mũrigo ũcio wothe ũroyo nĩ mũrĩmi. Tondũ korwo hihi mũrigo ũyũ wothe no wehererio mũrĩmi akorwo wĩra wake no kũrĩma wakorwo rĩu nĩaneana rĩngĩ karĩcheri agakorwo nĩ arehererio mũrigo ũyũ wothe wa gũkorwo atĩ nĩ arakua cost iria ciothe kana mbeca iria ciothe irahũthĩka thĩinĩ wa processing rĩ. Reform irabatarania nĩ tondũ rĩu ũngĩrora ũrĩa Kenya ĩkoretwo ĩkĩhana ũhoro wa ũrĩmi ta wa macani, mawatho ma gũthura directors, mawatho ma gũthura anene a kũmarũgamĩrĩra wonaga marahinyĩrĩria arĩmi arĩa majority tondũ andũ aingĩ nĩ small scale thĩinĩ wa Kenya. Andũ acio magakorwo matirĩ na mũgambo harĩa thĩinĩ nĩ tondũ mawatho marĩa mekĩrĩtwo no gĩtanga kĩna ĩka nyingĩ kĩrĩa kĩna itina nyingĩ cia macani kĩngĩrũgamĩrĩra arĩmi. Bara ciambagĩrĩria gũgĩthurano gwa kahũa waja gũgĩthurano kwa macani na ti kũu gwiki handũ hothe hakoragwo na mbia hagĩthurano rĩ nĩ haumaga bara nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩrarĩo.
Kĩeha kĩrĩa kĩhoceire cai wa Kenya nĩ atĩ twendagia gĩcunjĩ kĩa 95% gĩa cai wa arĩmi mabũrũri-inĩ ma nanja, na no gĩcunjĩ kĩa 5% tu kĩnyuagwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ũkĩringithania na mabũrũri ta India na China marĩa matongoretie thoko-inĩ, aya manyuaga gĩcunjĩ kĩnene gĩa cai wao, mũtugo ũrĩa atongoria marauga ũbatiĩ kũhĩmbĩrio gũkũ bũrũri-inĩ mbere ya kũgĩa na rĩciria ya kũhũrĩra ndebe cai wa Kenya mabũrũri-inĩ mangĩ. Ona gũkũ tũrĩ andũ matinyuaga cai ũrĩa magĩrĩirwo kũnyua, na tũtihotaga ku advertise. Ũgũthiĩ mũciĩ akorwo nĩ gwitũ wĩragwo kwendwo, njiguaga ndi ũrĩa mawĩtaga cai ũtarĩ na macani, ũkwendwo iria rĩgekĩrwo kĩ, andũ aitũ nĩ makũnindi merwo atĩ kiugo cai ũrĩa tũnyuaga means tea, na tea nĩ macani ti iria. Andũ mangĩambira kũnyua cai kwĩna future, na future is there tondu andu no marathi magĩkaga atĩa makĩongagĩrĩrwo. Ona gũtuĩka mbũkĩrĩra ciothe irerekeri rũhonge rwa KTDA gũtebeba ũtungata-inĩ wao kũrĩ arĩmi, rũhonge rũrũ rũrauga rũtikoretwo rũkĩhũrwo njeki nĩ thirikari nene, na makĩria harĩ gwetha thoko ya cai mabũrũri-inĩ mangĩ. Kinya ndagĩka ĩno mbei thĩinĩ wa thoko ya majani ĩtĩrĩrokĩra. Tũkwenda aggressive marketing akorwo nĩ West Africa, andũ arĩa matahandaga macani, tugakorwo na officer Accra kana Abuja, tugakoragwo nigetha within Africa tuote kwendia. Tukuhoya thirikari na tũrie president na tũrie parliament mawatho macio mamunya mamekĩrĩre nigetha mũrimũ wa macani oime mũnyororo-inĩ na atige hewere nayo. Kĩhumba kĩa mendekithia mawatho wa kũramata cai marĩa mahatĩte mbunge-inĩ ya bũrũri maya gũkorwo makuĩte kĩratũ kĩrĩa kĩngĩganĩra kũgũrũ kwa mũrĩmi igũrũ wa mendekithia mamunya marĩa makinyĩire ngoro ya mũrĩmi na kuonio ngata nĩ mwahũmo wa atongoria a thirikari cia matũra. Mbunge noyo ĩtigarĩte ĩngĩteithĩrĩria arĩmi kũhĩtũkia. Mangĩaga ũguo rĩ, rĩu nĩ arĩmi mangĩyumĩria. Nĩ tuonire kiumia gĩthiru rĩrĩa arĩmi maugire matigũtua macani thikũ ithatũ na matiatuire. Factory iria nyingĩ mũno kwanja gũkũ gwitũ matiatuire macani. Koguo nĩ arĩmi kuga atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ ene. Niĩ ndĩra support Munya gĩtũmi nĩ tondũ wa rĩrĩ angĩtũma ndũgame wega macani-inĩ rĩ nĩngũhota gwĩteithia. Ihenya-inĩ rĩa gũthinga mahoro ma cai, arĩmi marauga itua rĩa kũmaikũrũkĩria magoti marĩa marehaga nĩ rĩa bata, amu rĩrĩ nĩ irima rĩngĩ rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩmeria ciringi ya mũrĩmi. Tuthiĩ tũgĩcenjagia maũndũ marĩa tukĩonaga marima na harĩa mũrĩmi arahũrĩrwo. Okorwo watho ũyũ ũrĩa twa BBI nĩ ũgũka rĩ, ndeto icio cia GMR, cia macani, cia kahũa, cia iria na irio iria ingĩ tũrĩmaga ikorwo irĩ hau thĩinĩ, na indo icio ciakorwo irĩ hau thĩinĩ tũtigakorwo na mbara. Koguo rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria rita rĩa kerĩ tũmenyeke tũrĩrĩhagwo macani na njĩra ĩrĩ tũteithagia, otherwise maya na mangĩ maingĩ nĩmo marathiũrũrũka meciria-inĩ ma anyiti itemi, mwĩhoko wa arĩmi ũrĩ kũhingio kwamo, na gwĩka ũguo cai wa Kenya waya gũcokeria mũcamo waguo wa hau gabere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.